Riu sasa nawe umerudi. Ndikuo. Riu ndeuria atiriri ni wakora jam ndegwa andu makio kumana traffic umuthi. Ekuo. Jam ira ekuo ri. Ti kidogo. Kari kamutugo hi every Tuesday. Ndiramenya niki kiraria kiria kingi. Na ndigwete undu othe ukoretwo ta conference iri ikoragwo kuo. No jamu ekuo rucigo umuthi ngathiti ri kiria kiva kinene ri ni uhoro wa arimi gukaya ni tondu kuratika ni mekurengwa igoti na ri kuratika atiriri KRA tene rari na nyamu ya e-teams iri rahuthagira internet riu no ka SMS tatarua mwanyu akamairia haria muthiga kana haria witu kuria ikino akamairia ati akandika ka SMS akandika kodi igakinyira the buyer thirikari ikamenya obeciria kuriha Eke ngwire kuma hau uthiuke kuri arimi ngurwe arimi ngurwe riu ona maenda gwithinjira mundu ageta na andu maoka makagura nyama ikario kimandi to meta kuria kimandi tondu ariri riu riria ukirirwo ati no nginya ukona e-teams ugithi kwendia ngurwe yaku ri na ndioi ni atia tugwika Dino to kaira twina shimiwa haha meru atireni Raila Odinga tondu tuguthomete mohoro ati matigio hinga tondu nio mekirire watho ucio KRA ndari handu arahitiria William Ruto na Gachagua gutire handu mangiurio kiuria tondu marahuthira watho uria bahitukirio ni abunge gukinyaniria igoti abunge mebunge wasoko kona ndono ya mwesi wacheni andwa no masoka mudo wacheni na wakoria kono etagwa Laikipia West je matuka na ndende tweno makauma mathi makera andwa ao na mutikari ha igoti riu na nio mari hitukirie nao nio mari ko kiharo ni giaku marumite kinimu kitu sawa. Asante sana ni ngatho nyingi muno mwiroreri turucini rumuthi na karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni matanya makwa ati aria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jego muthenya ni njuga ni thayo Jabaira. Good morning. Good morning. Uro ni ndio kuwega ona ira nari utarokete traffic yeko irari kuo gwaragia na mundu witagwo engineer Moses Karanja atiriri kai atana ka technology ngaikaraga o haria cemba githinji to mokaria gutari traffic ri ya goka agatugucia na kiria ndio ni fata no uguo hana studio presence Galeria ne hoto diete by the way na hoto diete by the way ugira onogeria ona riri jenga niguo andu mage gutumira mathaa gutumira besha neno akiona riu wokiro tau ni wona uria wagie ko gakinya ona become productive gitago tau guonaga tau hena kirori gikuwa thimiti kia muthuri murata wakwa ni nyuma hakuhe kumuhorera ndumurera thutha wakwa ri lori yaku ni raikara ikihuragira honi ariana ndere meno yaku no ndachoka ndo yahota kuvutu tona no ko irerwo le kokoroga niku kwana guchiria then aheshima tondu me haha ri na aingi ni mwe matumagira Thika Road meke uguo riu tondu mukomena mathikagiriria ri mena president mena deputy president farafare no haiteirwo haha utana kinya banga-ini ri eri design no so how gusiaru ni president the 6th kana the 7th kuligana uria the 5th ya hana ri ni anyitanagite na tumaundu kidogo loaded usi muthuri ucio ni loaded kodiama koguo ri twehe the 6th president of the Republic of Kenya kana the 7th kuri designo na toko gwikaru vara cio kesidi designo na ndiye kana anyway ashimwa mehani o goda kumulika tono Jomo Kenyatta University gutire handu hegeta ngota hau gwokire ukiaga kumomoro kuria kwagirire riu utonyaga university Jomo Kenyatta University ehanaga tari turatonya ku ona ndungimenya no no university fati ukorwo jenga we fara tau no na Kenyatta University ati ni kuna University of Nairobi Jomo Kenyatta ni umeonaga todo hari hako na njira ya hena university riu ukaga
ukana torathie ndunyu watonya university wachoka wacoka against traffic abo kaituka batonya. But you know that's how it should be. On in fact, on university, I don't know Korea on I how. There magiru no comedy. No na isinya. No na haria university. Sio the say no koiko. No argument yari atiriri nikigyo kire mbere ya kiria kingi. Ni Thika Road kana university. Thika Road ni oguru. No ugu yake to riu. Yakwo ugu university yo eho. Decision you are making hari Kenyatta University ya mite kumikwa hari Jomo Kenyatta University niki ito touga riri entrance ugitonya university ofati ne gura no gakora ne arume mari ire ido either mundu akiuga gwake utuka hutio riu institution ira savu auto kindo 2020 igathina ndone ciari yagirwo acokana kure mwena wa Windsor Jari muno ni arume barabara yo ya guikuruka ugo wahituka ria Windsor roundabout ya guikuruka ugo gathie gagutwara oneo nayo arume magiuka makiuga woi ndukamomorere watwikira haha niguo ni arume nao mariri ukimutiga tumomorere riu nao ri tugiikara jamu ine makoragwo ho na to uguo ni andu ni marambirie guthora cuma riu kirori njenga uhoe muno gakorwo Thika Road getikore bara ukore haya ni woni wa mwandiki na ni twendete kwonjiriria na woni wa mwandiki niguo nawe we mwiroreri witu ugaikara ugiciragia na nyumukagia na imuri cia nyumukanjia kurania ni atia kurathi na mbere tuthagumie Aroma 12 kama 12 Aroma 12 ikaraga imukenete ni undu muri na kirigiriro na mukiragiririe hindi ya mathina ta macio ma jamu na muikaraga mukihoyaga hindi ciothe hau muno ha muikarage mukihoyaga hindi ciothe ikaraga imukenete ni undu muri na kirigiriro na mukiragiririe hindi ya mathina na muikarage mukihoyaga hindi ciothe kirikano kia ithungu kiuga pray without ceasing without ceasing eu tunaheshima muthenya wa mothe. Mheshimiwa Shieni Njoroge Wainaina, karibu sana. Asante sana. Ndio kwa jamba ya wira. Watika wendia iria. Ndatigari akamondo ri tiguthiete ndunyu na ndukajiririe kana ndatumaga tika teams kau ndwire ko urenda kunjuria no wandehera imata haha riu kaba kau ndare kau ndugukinjitia teams to no karia ngukunengera but ndikiuge ni thengio muno na ni ngwenda kuga kuri andu akieni ndi guku tugicira na tukirunga meri na jamba wiro hamwe na Njenga ni my neighbor andu ake ni muririkanage Njenga ko ni haria kiriricio haria Bant Lodge niho hao ni koguo kieni tukirwera represented jabera nao ni akore daracha ni koguo tutikiurirwo muno na ni gukenda kwa yakanya gaka ngeithie roreri aitu na muno makiria aria mari nyanjara-ini cia kieni o haria mari kuma kuria gwitu rugongo Kamiruri uhitukite uguo ukiirio borosti ya bandea ukite o hatu akanire na Nyeri ucoka bande uguo uthio kuria Kimahuri ukiririo Mount Kenya uthio kuria Mount Kenya Safari Club icio nicio itoka cia kieni na ni tukiri kuona twina thayo ni turacokeria Ngai ngatho tondu wa mbere twina indo igiri very important ni tuhunite twanoka haha tugakaya irio tukaira thirikari tukandika marwa this time Ngai aturorete uguo ni ndona tatwageire na president wokire na kirathimo yake kia mwanya tondu thirikari yokire kitukiria thina mwaka umwe thiku igithira gukiura Ngai agiturora na agituheirio na twithio tuhunite ithwe na mahiu maitu na ciana citu ni hunu irathoma ire hunu gutire mwarimu riu ni ndaigwa kehurira gathimo ati ciana itire na gia kuria ona korwo hihi no kwage tunini ri majority kwina irio migunda kieni ng'ombe ihunite korwo igaithitie wega muno andu ni marathuma wega ndese kurekia tutegwa ko hau by the way handu kieni kiu gya kuikare uguo ri igatutegwa tutano tutandatu forest ya thirikari murigeini na hau wona nyeki athira gwa kuri gatonya no njugi atiri to ni mwari ohoro wa technology
it is very important ni ndo kana ni gunyitagwo ni jamu kidogo ngigeria gwiciria kana no ngure ngatheti githi andu ni matigire kwendia ngatheti tuthomaga na thimu Ruga chiri andu aingi muno bateirwo bahutirwo wira ni technology ona kunjira kieni ni kwenda ngatheti ndauga ihe mwana muthuri umwe endagia itagwo wa Ngai na ambiriria kirio mwana ke munini haria na rumoro ndari aratiga kwendia no nie tondu wa Ngai ngihituka na rumoro ndekuhingurite ri ndambiria gwetha ngatheti karati na ndaga ndambiria gwetha jamu-ini kuma o haria safi nginya haha turi ndiri mundu ndona okendia ngatheti ndamenya maundu mara uguthite tauni gwetha ngatheti ndukire tene twarugamaga jamu-ini andu magakunengeria ngatheti tukiguraga nobody now can do that tondu andu mathomire ngatheti ithano cio tuku ithuĩ tukire turi informed no nie ndari magugĩũka ngĩgĩthomaga nĩgetha ngagĩthoma nginya tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ so it is like that jamu no tũninanine ningĩ rĩngĩ jamu tũngĩruta cukuru iria irĩ gũkũ taũni tũcokie ciana kũrĩa estate-inĩ tũthondeke cukuru njega ta kũrĩa kwanyu Ruiru na kũrĩa kũngĩ ciana icio ciothe ciũka Nairobi primary school rĩ ithomere kũrĩa ma estate-inĩ that one na tuithondeke cukuru njega kuma estate-inĩ ndwĩtarĩu jamu ĩragĩũka tondũ cukuru irĩ on back to school rĩu ndĩ kuma midterm rĩu tũngĩhota kũgĩa na cukuru citũ icoke kũrĩa ma estate-inĩ rĩ na ithondekwo cukuru njega rĩ you decongest this city. Okay, thank you. Tuna mheshimiwa Njoroge Wainaina ningĩ twĩna mheshimiwa Wachira wa Karani karibu sana mheshimiwa mũmbunge wa kũrĩa Laikipia wa Laikipia nĩ manyitete na kieni ni my neighbor kũrĩa nĩ mũnyitanĩte ni my neighbor no wetu nyitanĩte Laikipia West yes wadi yake maka kuigwa Mount Kenya Safari Club ego yes na niĩ ndĩciragia Laikipia no ĩrĩ kieni thĩinĩ wa Kahũrũra sublocation andũ mendete gũikara magĩtũtunyaga indo Mount Kenya nĩ ũĩkaine nginya thĩ yothe atĩ ĩ Laikipia no nĩ kũrigania tũriganĩtie na mũthuri mũrata wakwa ndageithia eroreri na thikĩrĩria othe Inoro na Kĩmũrĩ na njuge weekend ithuĩ gwitũ nĩ tũrarĩ na mũgeni mugeni Sunday na Monday muthenya wa ira turatindie na deputy president wa bũrũri wa Kenya his excellency Rigathi wa Gachagua nene aracerire gwitu muno na he maundu mega ratutigeire turi andu akenu andu ara Laikipia West ni ndamugeithia muno andu aria angĩ othe maratwirorera na gututhikiriria juge ni turakenire muno ni kugenerwo ni deputy president Njogu ni ari horo wa Njogu ni araririo horo wa cio ciothe kwanje ndaigua na story yoka TV ni na ni anjaka muno ndaigua ati kurari anga muthenya wa nyamu na KWS ni ngwenda kuma challenge ona ithuĩ nĩ tũtĩĩte nyamu mũno na nĩ tũciendete rĩu kũrĩa gwakwa nĩho ikoragwo na mataneti haha hetagwo mũtitũ wa Marmaret ouma Nyahururu na Kinyamairo mũgwanja mũtitũ ũcio hau nĩho nĩ Njogu ndĩgĩagĩra mwana o harĩa hothe enda nĩ thiaga ona ngĩkorwo ĩgũthiĩ nginya Tsavo kana thiĩ Tanzania yakinya hĩndĩ ya kũgĩa mwana no nginya ĩrĩcoka kũrĩa gwitũ nĩho mataneti irĩ no nyamũ ici nĩ iratũthĩnia mũno kũrĩa gwitũ ni tukwenda KWS ndaigwa matariria mauganga Njogu ni nyamu icio ni ikorwo na right ciacio nacio no makwenda KWS imenye ona ithuĩ ni turi right ciacio to nyamu i right ciacio nigetha tuge neitio nyamu KWS ihote guciga ni tuciendete na ithuĩ gwitũ tuticiithukagia kana guciuraga ni tuciendete no tutikwenda ciuke ithukagirie maundu tariu ndaigwa mugati anga ni marihaga cia thukia irio ndina andu kuria gwakwa Laikipia West ni njui aria marandorera kuma kundu gwitagwo Wĩthi na area icio ciothe andu marĩrĩirwo na kuria Muruku andu marĩrĩirwo irio ciao kindu ta miaka 5 mithiru nginya umuthi matire mariho koguo na ndaigwo makiuga horo wa kuriha ni njui icio ni PR mareka no umane ati matirihaga kuria andu moragiro bwana waihura na Maiko kuria andu moragiro ngiura kwa heagwo mbia cigana ati ni milioni 1 ndiwe ni mundu uri kucio wa milioni 1 na tigeta maria go ngiri 30 ni ciambatire ni gwacenjirio watho na wakiambatio milioni 1 nungurie milioni 1 ri angikorwo ndume tari ndume ciakwa iria ndeithagia kuria Laikipia ndume 1 ni gukinya ngiri 150 kai mundu ekuigananio mwe wa mundu matongire ate kuti guto na ndaigwa mwezi mwake ni uge ng'ombe cia iria na nduna muri uhoro wa gutonga
we twakuri uguo tondu riri wa muhakania kiragirio inyu murari na PS muthuriti Patrick Mariro ni muri na PS yuke agawinginya mucia githaka etagota Sylvia Musienya arari mucemani ucio marari kweri gukaga atia na ha ngucia jengania kujitikiria njuriria andu araikipia tondu kuria ditika taru mekora yumaga kagera kwa Cookie Galman yo kuria Bogoini Kayado ikauma guku Baringo iguka guku Karadi na kuria kungi njugire ingi kuma Marumani na kuria kungi na mwena PS reke tuge PS ri ndo mwetera ikipia north umetera ikipia dikani north kana ne east no murabeja wega no wakwanyu ndo wagwito ni ndo wa ikipia west ndigira kwari horo wa nyumba ingi ona kono ra ikipia itu no nja kumenya haria PS uria njoyo umite gwito ne Patrick Mariro ucio umite haria ngaraci haria tandare hau ngara gatura kabisa getagwo ngaraci hau ni ho umite ucio ni njohoro ucio ngi ni njoyi ni wa either east kana no Laikipia county ni wa Laikipia county no na keri arutite wira mwaka omwe tuzigiaba kumuburi muno ni hindi aramenya wira arutite ta mwaka omwe riu reke tuge thina uyu ni thina tuire na koguo na ni arageria ku address no ndakirio atiriri to ndarumagirira horo uyu nderirwo atiriri inyue mugicemania na president na deputy president mheshimiwa ri ucio wari thina umwe mwamerire na nikio mwaheirwo PS mwigie nyamu cia githaka mutiahirwo wa waru ati kana wa kwenja mahiga mukiheo PS wa kudiraga na nyamu icio yetagwo njogu human wildlife conflict mukiheo na tukiheo nginyoyo wa defense na mukiheo nyoyo uria tuthinagio ni mikora kuma kuria tiati thiini wa Baringo county iyo yukagira ndaigwa ni bwana wa ihura ni yukagira kuria Laikipia conservancy ino ya Cookie Galman ni koguo twina PS ya sheri na so far nino juge ni marangeria totare PS ucio wa foreign wa wildlife ni magereti na ni mena urugirire rwakirwo ni ruhea ni to besha ni to ruheire besha ta parliament ni procurement ni mararikirie ni rari advertised the contract ni advertised no ni procedure ya thirikari no nginya kirumiriro ria agirire batingiruga makinya koguo ni ngwenda kwashua andu aria mekarandi andu aria mekuria Naigera andu aria mekuria Muhotetu kuria Karaba area icio batigakorwo mena wasiwasi nginya majani kuria your brother koragwo ni to ramekire arugiri atuike patient na kuria raria on that one not to get thirikari ni tukumicokeria ngatho muno tukoretwo na thina wa hiti na rugiri ni rukite muno miruthi ndironi akomete ku ndamba kwari horo wa njogu miruthi iri behavior yayo ati kungigia na miruthi tano ikure njamba ithano na haha muthuri o momwe ni kurwagwo ni ici na ici nigetha ici twikane ati stabilize mathingiri na bara nene muno ya miruthi kuria Sorio nigetha o muthuri akigena na nyumba yake uri ungiage na nyumba yake uri ungiage na nyumba yake koguo ni irahura gwiga kiuma ni iria nguru maraga na gatumia kiondo ta kiu nuko ni korakiri na fire fight nene muno kuria Sorio na gwake igakirwa imwe igatumira however ni mwau horo wa rugiri na hiti citu ithui ni tugucokeria thirikari ngatho muno kwindi twari na thina wa hiti ona riu uri uko tutikuga ni muthiru na kindu kimwe twari na kio ri turekire ri turakuire njogu kenda turachia hutia hau hale Haplate John hale Haplate John na Kariche ni hau that area turakuwa njogu kenda iratwaro Tsafo kindu kimwe ndeigwire ni ta njogu imwe chokete iroi masafu iracoka iraituika ni njoku ira KWS irachokia ni undu wa kuheici ngibego tutinamenya uria KWS irechiririe no ni choketie njogu imwe tweciria ni mbegu marageragia gucokia na guku nigetha ici itigake ruciaro koguo rugiri ni uthiite wega gwitu gukucurio ri na Laikipia kwaya ri itondo tamu mwena wa bande ya cio no wairigirwo riu ni Mount Kenya turairiga na niwe wairigirwo niki tondo Jengado amwana ucio moigire atiriri matigathie bucari marithia makanira oya mwaro boko ya mwaro ai KWS bakiona atiriri makera riu ayari ni tondu
no mathi na njira ya no kira yu githaka ni kira yu muno by the cubite kwanyu kimite Laikipia in fact constituency yakwa ithiururukeirio ni githaka kiu giothe kure kuna forest ya Marumaneti mwena uyu ungi kwina ni kuraihu muno na ni constituency yakwa ni nene muno nene muno constituency yakwa Waihura na Njenga ni nene gukira Nyeri county yothe constituency yakwa iki area wise ni nene muno ino no yarogamagirwo ni jiji iyo niyo yari ya jiji wa Kariuki na ria atuire kugayo ni kwagairwo ni kwahitukirio ni commission ire yari ho mbere ya mihaka ire atongoretio ni Rigare no atuika ni kwageire ni kuria Laikipia tukorwo tu kabira ciothe ni kwageire inegene gwituika kabira ici ingi itiri cia thura mujumbe both east na west tondu gukora constituency kwari constituency ngiri ria gwekire kwa hitukio kuongerera ya gatatu andu ara maugire mekwenda metinirio constituency kwa ya kabira icio nigetha ona magiage mujumbe koguo yatinirio kuma east agini handu agutinio kuma cieri east na west uguo riu ya kweri uria yari nataka nguria ni guje ngoerereri ni ndio nitakora hingurio Huduma Center kuria Nanyuki kutura hingurio Huduma Center ni handu hetagwo makutano kuu ni kwa mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri ni Laikipia East niho arahikurio Huduma Center na Nyahururu kuna Huduma Center Nyahururu gutire Nyahururu ire adu a Nyahururu marimaga Karau ni kuri Karau ni kuri Nyahururu town ni mwagete gwikia Huduma Center niguo mubango ria nikio deputy president arokete rari mwe ya maundu mare turabangire turarikania ni twake mwe Nyahururu twake mwe ire Girumuruti mwe headquarter ya county ni ya Laikipia roka kuma na Nyukira twaro Muruti na ire ingi twake Kinamba ayo ginya Kinamba ni kwa Huduma Center kwa Huduma Center tugwaka Huduma Center ithatu turarikanire national government igutuhemwe itwakire kuria Rumuruti na ni jumire besha cia CDF jakemwe kuria Kinamba nayo national government tuteithiririe twakire Nyahururu oni turarikanire uguo naigua andu acio mari thirikari ni mundu thirikari ni Huduma ithatu niguo nigetha riri services icio nacio ikuhiriria andu tondu nao andu ni mathia kundu kunene kiu ndu kimura gwetaga horo wa muthubari to ni numerire muno horo uyu ati gutwikaga ati Nyahururu ri ti ya Nyandarua na ti ya Laikipia hari undu tutendaga bona Waihura tutendaga kwaririria nati Nyahururu ni yao Nyahururu ni ya Kenya tondu riri tene muno Nyahururu yari thini wa Nyandarua tene muno no tene ucio wacokire igiuke gitwaro Laikipia hindi ya marehemu Rais Moi riu koguo ri ni miaka mingi muno kaketangia turwo na gatagati o mundu aigire gicunje kiake riu ndukagerie kurehe gwatukana gwitu kwa andu a Nyandarua na Laikipia tuko tu kindu kimwe na tu aya wakoro we na nyumba yaku Nyahururu kana umite Nyandarua kana umite Laikipia gutiri mundu uragutunya nyumba yaku kugu atiri issue yakuga kana nyumba ni yaku akoni services urihe thini wa Laikipia county government na services urihe angoni Laikipia county government no rent yaku na marwa mangiri we no woyaga no county to ni igiriri yes Nyandarua na Laikipia ri revenue yako revenue thiaga ku Nyahururu thini wa Laikipia county kugu revenue thiaga ku Laikipia county government na yo Laikipia county government ni heanaga services akoni mai maruma Laikipia county akoni the maundu mane mothe services ya sewerage cia guthondeka barabara kugu ni cia Laikipia county kugu Nyandarua makuria karao yao Nyandarua ni ona ni maheto besha ni thirikari nene nigetha make headquarter yao kuria karao na ni makite muno uguo matiri na problem na tuikaranagia as brothers and no he andu maratuhinyiriria na ithu turugire tutigo complain ni undu oguo tutaru one of the reason iria iratumite mheshimiwa deputy president yoke kuria gwituri ni kuhingura maternity rakiro ni thirikari ya county ya Laikipia thibitari ya kireu ya kisasa maternity ya kireu ungithi thibitari ya Nyahururu give credit where is due thirikari ya county ya Laikipia ya kithe thibitari ya kisasa maternity ono utangimiona na Nairobi hospital kana umeonega washira uhoro ama ndiwe ndirakiri kuoni
akorwo nduhingite maundu waihura mutumia kinya tiga kumurwa twaraga gakani okuria niona ndure jirani itu okuria ko jira ikoni ndigitie matu kuria kwena thibitari tahana na koguo ri thibitari no itu riu ni overwhelmed ndio ina gikuyu ngimita atia tondu andu othe akuma Nyandarua aria turiganitie na Oronjoro constituency aya Ndaragwa andu angi na Ikuru andu Tasubukia Samburu kuria marona ki othe riu mararehe arwaru aku ni undu uria kuhana thibitari ni theru na ni njega na hina akoni dialysis na machine icio ko mararehe koguo ithu andu aria turathondeka right now record citu ironania aria maumite ginya kwa muhecimu oyo aria baturiganitie nao nao maroka ku irona ni ati 60% ya dola turathondeka maumite nja ya Laikipia county ineo rari discussion yemwe turaragia na deputy president jenga ciuma cia riri cia kununganira cia muci no wega muno tondu undu umwe ungenagia mwecimu wa cira karani ni gukorwo ati nwendete unity muno na thayo ati ona kuri ona kaundu tukarathie na mbere no uriuga turi hamwe muno yes mwecimu ni thereke tuingire kwa kindu gigwitwo riri unity ya mundu gitwo mundu wa kirima thank you muno Jega to deputy president arari kwanyu right na deputy president ni athiete muno muthuriti Rigathi ni athiete akiaragia horo wa rekei tucokanirire tutuike kindu kimwe no still kuri ona nyugunyugu guku igire ithatu irathie na mbere cia kwenda kweherania mundu wothe wititwo wa kirima tutari turaingira ona muno tareke twambe tuingirire urumwe na thayo wa kirima wabere nyabe juge effort ile ikirito ni muthuri Mugatheti our deputy president ni ikirite effort nene muno ya kunyitithania andu a kirima na ni effort tumunyitireire muno na tugekera bidii citu nigetha tunyitane na tuhote guthie na mbere ndiramenya haria mwarora urahana tokurekia no ni ndirona ni tuthiite wega na effort ciake ni guciara maciaro ona gikorwo tiri uri tondu ndungiuga ruciu kugia na thayo na andu manyitane ruciu na marokanire kiroko manyitane tungienda kumwikira urugari ucio athio na mbere haria twali tukiuma githurano tiho turi riu ni twathiite githurano turi andu very divided amwe magithie na guko aria angi makirona guko aria angi makirona guko but now haria turi ni tuthiite wega and from the platform iria muthuri Mugathi akinyite ndirona tatugicoka na thutha andu ni maiguite gospel andu ni maiguite horo andu ni metikirite koguo tariuma Saturday no ri tugatinda nake na kona Moses Kuria kuria Miru koguo it's a message na ginya Jego na riria wari munini ri wathomaga John 3:16 na ginya muthi wi muthuri ri urathoma John 3:16 yes tutiake migaga ire fasi ya Sunday school kodwa chigete at Sunday school yo kahikarito yaja ari ginya inde itu netaru tawone Father Romano kuria mission ya Irigithathi koguo kwenda gukiuga atiriri tutiranoga ni gwika undu umwe na gucokera mugiko ugire tigukiga no ni ndirona andu ni mathite magatuika cohesive every other day nikyo turatwara that message to Meru on Saturday tugatwara mugambo ucio kuria Meru on Saturday na hihi ni tugucoka tukione kuria kungi tugutwara mugambo ucio na ndumiriri iyo no ni ndirona andu ni maranyita gitumi kia juria kiuria gikenirire ni arutite wira munene muthuri ucio na tukamucokeria ngatho wa mbere kuhurana na njohi cia ivango wa keri gukorwo agicokaniria mundu wititwo wa kirima na undu umwe deputy president ekire ni kuga ati we haria gitiine kiria ari ndagetikiria gukorwo na ngeithi bururi-ini uyu tondu uguo tiguo thirikari ya Kenya Kwanza irenda akauga muno na akauga ni meka mitego kila mani ni undu wi kire haria ona no tu muthakire no ru turacoka turona ngeithi ona itinageithanirio guku iratwarirwo nja ya bururi
na mundu uria ungihota gutwira piu na manatitherũ ngeithi icio iraugire atia ni ng'ombe irari na hĩa nene muno na mĩtĩ mĩthaka irari ati ng'ombe nicio irari aira ona rĩrĩ mbuku ya Jeremia rĩ ona thĩinĩ wa Jeremia rĩ na ndiramenya nĩ Jeremia gĩcunjĩ kĩrĩkũ ahunjia no mekũndũmĩra message ya harĩ he andũ wathire mũnabii ũmwe Ngai akiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndakinyia ndũmĩrĩri ya Ngai kũrĩ inyuĩ na angĩkorwo mũtinaigua mahiga manĩaira nĩ maigua ũrĩa ndauga koguo ona ng'ombe no tuge nĩcio cirakĩrĩa ira for that purpose ati angĩkorwo mũtinaigua ndũmĩrĩri ĩno harĩa twamĩruta ng'ombe ici nĩ ciatũtu inyuĩ mwatigwo hamwe Gĩkũyũ no that one Mr Jenga mwatigwo hamwe that one Mr Jenga nĩ nguga tũmĩrore wega mũno na tũkiugaga harĩa twatigwo ndinona ta tũtigĩtwo handũ horu tondũ we are in this government na tũngĩambĩrĩria kuona ta tweikia jahanini rĩu rĩ nĩ tũgũtindĩkwo mũnya because tũkwambĩrĩria gũchira from a point of weakness ithuĩ nĩ ithuĩ twengeithi ici arĩa maroka gũtũgeithia matũgeithie ithuĩ ti uthiĩ tũkageithanie kana kũgeithanĩrio na kũnja ĩno thirikari tũkĩrĩ kuo thĩinĩ you know very well nĩ thirikari tũraheire ĩikarĩire gĩtĩ gĩkĩ nekoretwo kuo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ twamĩheire 47% mũndũ heanĩte 47 nĩ mũndũ ũngĩkũ kũrarwo nja gũgĩcirwo atuĩke ati cira ũcio tu aho koguo nĩ ngwĩciria tũngĩakũ play ũndũ ũcio mũno nĩ tũkwĩhoka atĩ mũthuri mũgathe atĩ deputy president ũndũ ũcio ndũmumĩte na thutha no nginya angĩkorwo nĩ oyo kaũndũ kanini tondũ ningĩ tũngĩambĩrĩria kuga ndoĩ-rĩ twamũtua ningĩ a weekly tukiambiriria rugendo na tutirauga ndoi no mweshimwa kana megũtũrehera riboti mweshimwa kana ni Gĩkũyũ gwitũ ri kuria kaveteri tuga mũki no ukana ke nohoro mũki ni okite nohoro wi haha riu gweta kwambĩrĩria hawe ha unity nyambe njuge uyu ni undu wa bata muno uyu deputy president ara kujia nongeririkana na haria kabereri Mount Kenya riria twagaukanite 1992 andu a region imwe Murang'a Kiambu counties na sore negotiate mention na andu a Nairobi na Naikuru maikeirie mundu wetagwo Matiba ne wandu a Nyeri Kirinyaga na kuria Embu Meru magikiria mundu wetagwo Mwai wa Kibaki Moi onenda tukura ture tunini agituhota na tugicokera ũrimũ ũcio 97 tukihota tuikari upinzani miaka 10 no after that kuma tu riria twanyitanire turi othe tukinyitana tukiru kuma Mount Kenya twarehire musisimuko Kibaki akeingira giti tukirugama uguo 2007 akeingira giti 2013 tukinyitana uguo Uhuru akeingira 2017 tugicokia Uhuru na ni turonire uhoro ucio nginya 2022 riu ri region iria igiri region iria ingi ni nyitanite tariu we ni muwe wega guku roa Eastern ri andu othe manyitanite na Waipa meanda Karozo ungithi Western kwira muthuri wetagwo Musalia na hena weta mai othe o mundu kanyita section yake gwathie Nyanza raireho wathie North Eastern ona otagwo marare na andu are na riu mari ona mundu wao uria wa kuria Mandera so atiri undu muru andu kunyitana gwibata na ndirona ijiri ino ya deputy president ni ijiri gututeithia muno one thing tuge ithuothe ogwo muheshimiwa twi under president Ruto no as a region nigetha ona tuhote ku negotiate no nginya tuikare anda mundu umwe ona twambiria kugaukana tugucoka ta hau twari 92 tucoke ta hau twari 97 na nginya oye ndaigwa mwahunjio inyuothe ona ndaigwa aihura wa gweta Bible na atwira verse ndaigwa muheshimiwa wa gweta ona ngithoma Thaburi 133 yugaga ni uhoro mwega atia na uyu gikeno andu a nyumba emwe manyitanite nyumba ya Mount Kenya ithuĩ nĩ Bible ratutetera ti muguthondeka kiama gitiri no uhoro kiama ithuĩ tu kiama oguo mwezi muga tu kiama ine kia UDA na giki kiama ni gitu ndugahene no mundu tatuire atirire mweshimwa yes kiama giki ni kianyu atia giki kiama ri ithuĩ ri oguo mwezi muga ri kura iria nyingi muno president witu Dr. William Ruto anyitire ciumite gwitu ni makanatima these are facts 47% 47% ya kure iria ciothe anyitire thĩinĩ wa bũrũri iyo tiguo
ni ithuĩ nĩithuĩ twarĩ na kura iria nyingĩ mũno nĩ makana tima nĩma koguo rĩ ithuĩ kĩama nĩ gitũ tũngĩambĩrĩria rĩu kwambĩrĩria gwĩciria atĩ ũhoro wa kuga atĩ anga kĩama gitũ na kĩ twambĩrĩria rĩu kwĩiga harĩa keheri-inĩ tũreki reke tũnyitane bũrũri ũyũ harĩ ũndũ ũrekirega na niĩ nĩngwenda gũcokeria andũ a Mount Kenya ngatho tu nĩ maronanirie biũ nĩ andũ nationalist tarĩu korwo andũ nĩ maregire tarĩu twarĩ na candidate thĩinĩ wa candidate inya iria ciarũgamĩte rĩ candidate ũmwe arĩ mũgĩkũyũ no despite gũkorwo hau ithuĩ tutieciririe ũhoro wake tweciririe ithuĩ he Dr. William Ruto na anyitĩte mũndũ witũ wa Mount Kenya Rigathi wa Gachagua tukimarũmĩrĩra na ithuĩ nĩ hau tũrũgamĩte na niĩ nĩngwenda gũkũconi atongoria arĩa me Mount Kenya marenda gũtũgayania mecirie kerĩ tondũ matwaga gũkana tũgũcoka harĩa history ĩrĩa yatũjanjire ũru tuikarega na njokie ngatho mitego Deputy President atwirire egekirite mitego na nĩ muonie mitego nĩ rarutire wĩra tondũ ngeithiti inokera gũkũ State House kũrĩa ekirite mitego ndũndũ ũgĩgĩkĩra mutego nyĩrĩ kanyitera kipia mwakirite mitego kũrĩa State House andũ githi matiragĩthire kũrĩa ng'ombe icio inahĩa kahuri mbaru karekirwo macungwa Vitigo tutironi kahuri mbaru gekirwo macungwa kaiyura kaiyura macungwa ki riu hau no hoto agirio gwikara tukiroraga kuko mutina guoya ato ithuĩ twina njamba itu na nikio turoria andu itu marugame na Mheshimiwa Rigathi Gachagua tukorwo tukiaria na mugambo no korwo nionete akiuga rĩrĩa arauga rekei tunyitane na rĩrĩa ariuga nĩ njikirite mitego agũkorwo muthuri ũyũ nionete gacĩra karĩa karagererwo nionete ungiona muthuri tumumenya werũ nĩ kũũtinda mũgĩkũyũ ugaga ati muthuri ikeire thĩ onaga kunene gũkĩra ihĩ 10 imũcungwa iguru irorete ona kũrĩa igĩtuaga macungwa gĩkĩraga wheelbarrow onaga kunene gũcikĩra rĩu muthuri witũ wĩtagwo Rigathi wa Gachagua arona kunene mũno na twĩra na nĩtũretekania nake ithuĩ tũhorere na tũtigecirie maũndũ ma ciama handũ ndĩronire harahĩngĩcwo tarĩu rĩrĩa tũrathire mũcemanio ũcio wa makutano he mutongoria yo na ndigwetaga atongoria uraririe ciugo arageria kuga ati twambĩrĩria kuga ũhoro wa unity ya Mount Kenya ati nita turahanda maini president ithuĩ tutingĩhanda maini president witũ tũmwendete mũno na tukamuhe kura igana kwa igana ona aoka 2027 bora atuhingĩrie maũndũ na nĩ njiguire tukĩambĩrĩria kĩbindi gĩkĩ mũgo ũhoro wa thika mũndũ wothe ũrathira thika road nĩoĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo na nitukuria minister wa barabara na tukwaria na president na mutongoria witu Mount Kenya Rigathi wa Gachagua oguo kurekirwo Mombasa road kurekirwo expressway through private partnership gwikota guothe ka road ngari icio ciothe urona ingithie kuu ingiakirwo expressway thiga kinyo thika ngari icio irithiagira na ikariha mbeca ifandi uhoro wa barabara iyo tariu ni njikaraga Mombasa road woka haha njega ndaigo mukiuga kuma jamu ni jamu ndamionera ndarĩkia expressway ndaumĩra harĩa museum hero exit kũu ngene ndaika kuma na wale mũrĩhaga mbia cigana ikudipendi na exit ile waingirire riko raumire riko ndo itigareine kumundu ngĩingĩra Mũrorongo akaumire o Westland ni egũkĩrĩha nyingaingĩ ũngĩingĩra ataru hakwa nyingagĩrĩra Mũrorongo ngacoka ngoka kumĩra nyingagĩrĩra cio Kimau ngoka kumĩra haha kaingĩ nyumagira gaka turekirirwo ka exist ga kuingira parliament no tene tondu gatirari ho turaumagira museum hiyo hau turihaga kindu ciringi 300 matai mwiri wa gusave hau na maguta mari wa gusave I can tell you ni a lot better ukira guthira gukuthi njenga tareke turia thuria atiriri yes kwina riboti ebunge we mwamenya yes egie ngeithi nadiko ya ciarĩ ngeithi cia icung'wa na Karonzo nĩ irarehirwo mbunge na kũratuĩka njenga in 30 days nĩ kũrarehwo bill kenda cia ku effect ũguo ici rĩ nĩ reincarnation nĩ kũ reincarnate nĩ kuga atĩ ũgakua gokĩra rĩngĩ ya BBI kũriũkia ũngĩcirora no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na mũthenya tũgũcitambũrũkia no kĩmaitha gitũ ũrĩa gĩkĩaria tũgacinga hacio the kenda no njega gwatuĩka atĩrĩrĩ no one man one vote, one sharing. All interests cia Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa Mount Kenya cienja kwa riboti ĩno inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ mbunge ndaci harĩa rĩ nĩ atĩrĩrĩ kaĩ mũkĩrĩ mbogo nyingĩ itarĩ rathi tondũ rĩrĩ wacira na mũthuri Njoroge na cieni mũrĩa mbunge 69 kũngĩũka atĩa gũtuĩke gũkũrehwo mbunge riboti
na tutiraigua ta muroiga atiriri hari maundu maya biru ici kendari maundu maria maraguna Mũgĩkũyũ ri ikirima tauga wambe twetikaniria urumwe ni mwega good uciareke hari maundu maya maratuka biru ici kendari maundu ma Mũgĩkũyũ me thiini uhoro ucio meho bwana Waihura uria gwikite ri katiba ni katiba iracenja na it's a constitutional movement. It's a constitutional change. Constitution iri ikoragwo i framework ni tore okorana na kimbaki boni gigacoka gikaiyurio na bu gikaiyurio nyama gikaiyurio mara mange no kiria kirugamagia iciothe kiria kirugama ni framework kiu ni kio katiba riu katiba ndikiragwo maundu mothe ikiragwo maundu maria meini mangi ni makuiyuriria ria turi ambiriria kuiyuria ta riu hena article report yo to ni ndimithomete ndinao na ndi report nene buyu ina makiria page 600 he report yo ni ariti horo wa kuri constitute IBC ni wega gutiri gwakorwo kuma riria andu aria mari sainire na yangi nao makirikia tamu yao gutiri gwakorwo na commissioners koguo na by election itiikitwo kuri andu makuite atongoria kuri aria meikitio jana igoti so kwina no ni raugire njira ya kuri constitute IBC hau haria kuri constitution mehake gikiro ri hau ni ho tukaingiria one man one shilling one vote leo ithwe turugamite nayo imara na tutigate beba on that one nigetha riri tariu ni ndakwira ega constituency yakwa ni nene gukira Nyeri yothe county na ina andu ingeti urera gwati kugutire andu registered voter in Laikipia West by githurano kiu kingira ari ngiri 135 ni ndaingirie mbunge na kura ngiri 61 nie na ndari na opponent mari na kura ciao kuguo ri warora maundu macio mothe Laikipia West ni rabatara gukerengwo na inge nyingi iria tu ihana taroiro na kuria kungithika town na ki na no nginya turwame tondu ni heago milioni 100 he mwaka mujumbe ro rugamireire Ramu West kuria Ramu akoragwo athuragwo na kura ngiri 3 na 500 aheago milioni 100 shukuru ciake ni ndi na primary shukuru 169 na secondary 65 wake we secondary ene 5 primary ene 12 na araheo mbia ciganeire riu angiaria kaga nginya ngoroba akoni mbasa ria riheanaga ciana nginya gururaya na kama he nginya pocket money akwa ni kumagaira ngiri 2 tondu ni swingi igana okay we kienire cieni we kienine gikugayo itondo hena gospel murahujia haha na itoe kana ko feva kadu akieni jenga ati he ni kororo gikuga kita muhurunjuko Kenya yothe kienine kugayo nie wa bere from where I sit na haria twaritie muno na atongoria bũrũri uyu ni ati angikorwo gwi constituency ikagayo 10 kieni gakorwo kiri among the first 10 tondu otoria muhechimwa wa chirauga kieni gitiongagirika tu kuhitukira andu uria maraciarana nikiri uingi wa andu kaga kuhitukira migunda na ngundu iria maragura jengo nayo tagiciarirwo kieni iti mugunda uragurire riu koguo ithuĩ tutirataro na uria kuracia andu makurete kena registered voters taigana 122,000 koguo nĩmwe ya constituencies iria nene muno Kenya turi igana ria 22 ward ni nyanya Nyeri kieni ni makiria ma gicunji kia 52 hari Nyeri 52%. Koguo agikorwo gwi constituency go ka Nyeri no ginya ikaba kuhitukira kieni. However, let me say this. To in a crisis kanini agikorwo kuri undu tukahitukia 1 shilling 1 vote direda ko twara mu mjadala bunge oriu na niguo rathondekwo nigetha tuge atiriri Kenya 2 milioni 17 aria maikagia kura na turi na mbeca tuheagwo cia CDF 53 billion iciri ndonire twahitukia turauga ati tugane award ciganaine o mbeca ciganaine ndenda gucenjia mjadala wa kore heugi atiriri billion ici 53 ni cia 19 million voters koguo all voters igayo on pro rata basis koguo omujumbe omuikia kura umwe wa 19 million ile tumenye no abecha cigana nikikira tumadehe motion ucio motion yo renda kuga atiriri riria twahitukirie gatiba 2010 ni twaheanire becha cia equalization nigetha turukana yukire
no tukimahe 10 years. Mandela, Wajir, Garissa, Tana River, and all other places. Tukimahe no tukimahe capped. Beca icio tukumuhe miaka 10 muheagwo beca nyingi gukira andu aria angi nigetha mutumire beca icio miaka iyo 10 mukinyanire na ithui mwiyukirie ugo yari na sunset clause. Oh yes, it had a sunset clause after 10 years. Riu beca ikagano na muigana wa andu itikaigano na muigana ati kwanyu ti gukuru no andu acio ni meriganirwo makinya kuria mokirie beca ciao magitumira maundu-ini mangi handu ha mokirie Turukana mokirie Garissa mokirie kuria kungi nigetha tutwarane. Riu marendona riu guturirikania twathie metha-ini ya kugaya beca makauga atiriri ni gwitu gwi thina ngamoria ni gukiri thina ni ate murekire na beca iria twamuheire tondu akorwo constituency iria hayo milioni 16 ri one mambagiriria makamba makaheo ta 8 riu magacoka makariganirwo na 16 magakorwo mundu ucio ari na makiria ma 34 million koguo ari na beca cia gukuria itura riake makiria gukira uria kieni kirakura riu tu miaka 10 ni yagethira ri na beca ciao ni magituire nacio riu gatugakenga kimera atiriri na mujada uria ndiraikia bunge abai mutige hindi no twambe turirikana ni ga Klaus kare ga 2010 ati twamuhe beca ici nigetha mutukinyire. The same case happened in Uganda and in the EAC. Twathire tukira na atiriri Uganda na Tanzania nigetha tuthie common market etekirai be indo cianyu no mwendie Kenya itari na igoti no cia Kenya igithie Uganda igithie Tanzania turihe igoti ya ithuĩ tukimagurira gutire beca cia attractaga and it was for 5 years. Riu matigatũ tware uria rutire twatwarirwo nĩ EAC tondu after 5 years andu othe a East Africa nikimakiuga acha tutigwete kirogo ati ikorwo ni common market for everybody. Riu no bado no matuirie ni hingwere mekirite ati indo cia Kenya itingitonya Uganda ati ni kuri na quota. So akorwo ni tukuhota kuhitukia area 1 shilling 140 ri tutikiambe tukira hari CDF twikega test ikamuku twike kamuku kanini wana twagikari Mount Kenya tucemanie twirane atiriri ndio ni gakireho hare marauga ati kieni uguo kiigana kwa achirana igwo ria kuigana ati aigananio ni gaka concession dikwenda kuga tuigananio na ijara ina kura 18 no igwo ina kura 135 mundu yake ruitagwo kingara ri ari na makiria hakuhi 200,000 votes ungimuyerania na ijara atia kogu agikorwo Mount Kenya ni murenda twambe tuhituke test ya bereri. Let us meet in the parliament tucemanie kuria bunge twambe tuonanie uria beca ici ikugayo cia CDF nicio nini muno no nicio litmus test uria beca nyingi ingigayo no murendo 69 ni mweshimiwa ri ucio ni ungigakwa ri test ya mbere ya unity itondu riri urauga horo wigie kintu tau ni nguririkana tondu twarumireire muno njenga ndeto ici ri na kuria tongoria mari na hathara nene muno hindira riga ria thiururukaga ri aria mari na bendera hindi ira ni kiani hindi yo ni kiagaitwo oh yes mundu miro na kuwa kiuga atiriri kiagaitwo ni mother Karua niwe wambirije gutongoria ugicoka gutuika ya kinya gatagatiri andurigaria ngagiuka kinya gatagatiri gukirwo ni wana kurutagwo ni mother Karua na timu yake gukirehwe ngiri ya very friendly ugo wira wa mother wothe ri ugitrachwo no ri urigare okanyirito ni okireri ndatuheire kindu oria akiuga ni agutuhemwe no ni uya tongoria la bali kuje kama ugire toti kwenda aikoti igire rigari yake yageta akiinukira na gake leuri uigi wanyu acio turagweta wacira na njoro no igwo muthu turamwita wacira na njoro gutukenda kumuririkania muri ayikuyo ugo kati ya 68 kana 67 ati mutigukorwo mwina mugambo tari kwa muhiano njenga urakora kiru ta mangu andu mama heira matiraka mangu ciao matiraka alliance ciao matiraka mburanga hai ciao moka gututira ciana guku muraga kugena mugambo munene ati macemania ati areithia iganona ati mukainaina muri andu kuma kirima muri andu 69 na kenda 69 tiguo Raila Odinga mheshimiwa Raila Odinga arediria andu ake mundu wothe uhetwo kura na kiama kia ODM agiaga guthi guikiria kura na ndiko report eo aje kuhena designation yake yet inye 69 na omarauga atiriri
no ka wheelbarrow kare kena macungwa na ndona twathaka gikuyu tohoto kuma na mai ma njungwa ari angi magithiana na ithaka ari angi magithiana indo iria ingi arauga atiriri NADCO report ino ri ithie ori hana ya ithie ori hana no tiga muthuri umwe ogwitwo Kimani Icung'wa arauga asa nyamu ino ni twaro public participation kuracoka kurageithanirio kundu gwititwo Uganda tareke tuikirie tucoke kahinda gatari kunene nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä asanti sana inyuothe må rathiä na mbere na gå twandä kä ra SMS cianyu ngå korwo ngä cithoma kahinda gatarä kå nene njambaira tå gä ikä ria nä twakorwo twanja kå rania ciå ria ndikä rå må no atä må tongoria wa må ng'ethanä ro å rä a rä u arenda gå korwo ena gä tä kä a AUC arendire andå ake othe må ndå othe uthuritwo na kiama kia ODM ati bill ino igire oria ihana NADCO ithie oria ihana tiga Kimani Icung'wa orokiri arauga asa nyamu ino no nginagia itwarwo kundu gugwitwo public participation niguo watho urauga niguo ru moke mwikire uhoro ucio wa riri one man one shilling one vote ongorwo ni kuingira na ningire ona ikorwo no nyumute kwenda ri muri 68 aikora ndwari angi othe mena bata nayo ri ni mongererwo acio a Raila Odinga kiama kia ODM ri indu kuna ni mugucaya kana tugucaya ta kirema well when number 69 ni hari tu na Italy mamenye kire na ka deficit kanini tutangihota kuga ati ni tugathie bunge na tuhote kuuchinda ona tokorwo tutie tu that tutingimiona ona kono tuitio simple majority tutingikimiona tondu 69 against 290 is a big difference katigwo mwechimwa so it is about persuasion kana neke muraga ku approach report ino ta Kenya Kwanza niki ito ndore niki gutuma gutwike atiriri maundu macio ne marangania kirima not maitu not murugamo wake ama toguo Raila Odinga we arera andu ake ODM ito Jubilee ndiakiurire citagwo aga via matans aga kuno citagwo cia maicio no we akera andu ake aria a macungwa ino muthie muhituki muraga murugamo tocio niki tondu muruga kiama ni kianyu turaga ni undu wa riri ni undu tutire tureka uguo turero ni deputy president twambe tunyitane tondu gindu kia mbere ni ngwaria ta wacira ndagitari uyu arie ta mundu gwito cieni mu biashara uri onge arie go no korwo ni tuge na unity denominator ya maundu ma mothe ni twambe tuge unity ya mauti Kenya nigetha ithuĩ ona ithuĩ tugikinya haria kware ni ona Kenya Kwanza yo thini wa Kenya Kwanza ni ithuĩ twina majority ta ngurubu imwe kugu tugithi kwaria haria ni turaiguika twi mugambo riria mbona waihura onaga mbogo mutitu igithie gikundi ti kwenda ni gojenda ni tona cikaikirwaga no ni imenyaga thu itu iria nene muno ni muruthi kugu na thie mwemwe riko magiro ni miruthi kario no inyinge ni kumakia muruthi no gacieherera kugu na ithuĩ ri tumenye tutiendetwo okay ona tukathie kwendwo tukurie kioria imutiukitwo muri athuri turakena nje kama tondu twina athuri hindi ino itu wa kanini marathurwo ri mwetirwo guku thingira wa ireki na mugithurithio kamuga tutio ndora twadirikana mugithurithio wari kuo na mukirwo atiri ndiari kuo mugithurithio cietagwo ithurano icio cia kiria itari muku niguo mwathie bunge muthi muhitukie maretwa maya na maya nituiguaga ni mwitagwo haha parliamentary group yanyu ona murari na ivacha wikirithi murakorwo mwina murugamo umwe kwa kugatiriri report ino ri ta Kenya Kwanza na murugamo wa thirikari ni uyu no ndugatukete kwina maundu amwe mati ma Kenya Kwanza mane makire mayasha machioti mako ni makona uria tweka hau ngiona ta kuruga twaruga mbere ya ndarama tondu riu report ino ni hindi iroka
nigetha tume discuss thitiguo no gukina biru kenda wa cira irareho biru icio ciothe utiriri hituka itathio itokeire moko-ini maitu wira witu tondu niguo twandikirwo niguo scrutinize o mbiru tukiroraga iria ina masirahi maitu thitiguo no riu ri kindu giothe maundu ma mothe turika na unity ya Mount Kenya tariu githe ndwatwira ega munene wa macungwa akema macungwa arerira andu ake muthimu mihitukie mutagucenjio na gakoma na ithu ni twagirirwo guikara thi turi andu a Mount Kenya na ithu turore hare hothe maundu maria maratuteithia tuona ni mega tutariu ni ndamirora ni muri koragwo bunge oh yes ithu tukoragwo kuo no riu uthiaga thiriri bwana wa ihura bunge ithu twi maobici meri twi obici ya bunge na twi obici kuri andu aritu no ginya tu balance ciothe hamwe no tukimenyaga he report teno kari iroka ira uga uria kurikagwo in future no ginya tukoro kuo bunge tungia ukoro kuo tungikoro tuhiteirie andu aria matuthurire no huipu wanyu ni uriku huipu ithu etagwo Osoro niwe huipu wa Kenya Kwanza kuguo nebatie kuhuipu inyuothe mugie na murugamo umwe hari horo ha report riu ucio ndwamba waigua already mundu uyu githe ndwakemenya kiumite ku ucio tu wa Mount Kenya ona gituhuipagara tuhuiputa Kenya Kwanza tu wa Mount Kenya ithitiguo no imutihuipagwo hari andu aria marathii yes imutia huipirwo nundu wa abunge agatano agana aria mwatumaga EAC ri niki kia bata tiga kwandika arume wira kana atumia acio itondu we tukurikana andu acio mandika mawira ri than a constitutional movement ino niyo ina bata haha niho ino ni haha niho imuti gwitwo thingira wa ireki ona tutana kinya wa iregi bwana wa ihura twambe tucemani ta Mount Kenya tondu riu atutwara thingira wa iregi ni ma ithu finally ni kuo turi no wange no mucemani mutane tondu njuno murito tu ithu ta kanyoni ne kara tukambiriraga kawe tungenda gucemania tutiri mundu tugirite no twambe tuthondeke unity no na tugerie hatikagie mbogone imwe irauga ati tutikanyitane twambe tunyitane una twanyitana riu tucoke korwo mukanyitana ndithe atiriri tieni akwa mukanyitana o ndithe bari na ndiga kona ona ne ahitukire waihura kira tutangenda kuhitukira ri ni kira kirahitukiire in the last parliament ni uradirikana ria gwakoragwo kwina michemanio Lamanda remember the night meetings at Lamanda iyo yari michemanio yekagwo ya kugania Mount Kenya na ni twagayo ni kanile enough na ni gwenda andu magerie kuririkana michemanio yekagwo utuku Lamanda dikawadika wali okujenga michemanio ni twageria kuhurana nayo muno na ni ngitwa michemanio toyo utukuri itari na agenda iri na input ya ruridi haria jikaragari as far as na bururi witu wa Kenya ri riu michemanio toyo no tuone tari njega ituchemanio tu scheme ni undu wa jenga tuchemanio tukunegetha tu scheme ire wa chira wachimi wa chira iyo riu michemanio no tutangienda no michemanio turageria uria ndiageria gwiciria ni atiriri tugichemania ni tugukorwo turi na leadership ya deputy president nigetha tuli this is where our interests are nigetha tumuririkanie hega turumo gatari haha heka giturenda kugira haga turumo twikire haha itutigagithie blanket ati haria twathie kwineana na kuririkana ni ati uru na ni njui ndariganirwo tigana ithio turatengera haha tugathie tugakinya hauri ni njui deputy president ndariganirwo ni andu ake na interest chitu ni achiui ile manufacturing ile agriculture ile social ile economic icio ciothe ndariganirwo na no nginya nyamu iyo tugikinya kumirora ri tuone maundu maitu mothe ni captured hau na maria matari captured ri no tugakimwira tondu na ithu tukina na kaundu tungikimwira munene haria ri karia gatira tuteithia taitura ritu no gateithie bururi no gatikorwo ni karatuhinyiriri tukimwira gaka ni kareke bicho kidogo ni karutarutwo hanini kaigananio and I think we nie dina mwihoko munene muno ati munene witu ni ararora na ithu ni tukumunyitira no kungikiago hihi akitwo to mundu ni akitwo ni kaundu kangi nationally tukiri na leadership nyingi guku bunge tondu tukiriona kimanio ichunga na tukimera niyo tutidana o bunge on daily basis twakimura munene haria kimanire tathio turorere na ndiko-ini haria tondu rakirio wayo haria tutirona tuiganire nigetha akihota gutugirira munene tumwire constituency tari ni ugire he toni ukugitwo ni BBI roka na njire ngire
tukimwire riu uria kwari hindi yo ri constituency ciari 19 iria tongagirwo ni BBI there were 19 constituencies itigakenyihanyihe kungihoteka ni cio ngongerereke uthana teto ni igukua acha itigikua guti ingikua ukua ri tutingite kirekwe inyu no mwage gwitikira no wathoro igate tondu mahota kwihura ithuri mucoke mukore njambo ni mwatunyirwo bwana yoreke ngwire kindu kimwe kiria gituma taru ruya community ni andu aingi muno ona ne aingi muno ukira colleges no matire unity bukusu marugamaga mwena uyu angi makarugama mwena uyu na nikio gitumaga mage kuneneha muno thirikari-ini riu ithue history ni agututhomithia maundu macio ithue ni ithue twetikira tuge mundu ratauga gukania amwe marege kurumirira Rigathi wa Gachagua mathimwe nengi ithue andu aya ni mona haguturingira turiringaga omwe tukarikirio tukaringa omwe tukarikirio nu twanyitana turi othe tariu ngirora andu a Rift Valley mundu ta Gideon ari na ambition cia gutuika president no rironire mundu wao embere akiririo agikira ona ndwamenyire uri ehereire agikinya ndeka mwisho ona gutire gitietirie ona kariku ona ka senator kana ka munjumbe ndetirie no secretary ataithie mundu wao ikuri one ithue othe muthuri one qualified gutuika deputy president ona ndi qualified na quality icio na angi no riri tutingituika ithu othe no that ino ni teamwork twiroreta teamwork atiriri ngoruri ni timu ya ingiria ti mundu wa ingiria tutwetire kuga no kuingiria hau turetaga chance cia kuingiria ngoru itu twikirira Messi witu na niwe Rigathi wa Gachagua aingirie ngoru na tutikone niwe waingiria twone ni ithu twaingiria twone ithu twateithia kwina maundu mere wa cira marero haha yes uhoro inyu guikaraga mukiririkanagia 47.3% uhoro chote andu aingi njaga matikenagio muno kiu ni githurano kihituku atiriu kiure kiari githurano kihituku tugukerwa atiriri wao ingikiona oro tacio kwa Nyanza ngurie ihura ngurie atiriri tuni tutira tukiririkanio kwari mauma uciari mutituri ti undu muhituku we ran from the past history ni agututhomithia na ndikio ngari ikoragwo na lia mila ego karona tundu tungia murakirirwo gacicio gakakorwa na thua mutige ucio ni mundu agutuhengesha ungiona ngari agunjenga itariga gacicio gakorwa thutha we accident no gwika tondu na ngari thutha no yage mbureki nikio ikara ongiroraga no we no mieherere ikigithuke riuri twarie mana tutuike serious tariuri hinde ya BBI ni tuonaga he maundu mega mariho no iguru no mukimihura thikereria ona tukimihuraga ithue ni tuwi gindu kimwe thumu ni thumu ona ungikiriro gikombe gia thahabu na ni thumu ukunywa no kwe kogo ni twarorire he na thumu wikirito ho icio niguo twatumie ninge ithue ni twendete gukorwo twi honest taruma tutingitura nawe turi arata njoke utuike ria wona thina ni ndingirugama nawe au ni tuonire he mundu urenda gutuhingica na ikio twomire oguo niguo hahari ni ndirenda ku emphasize na nguikara unge emphasizeaga ati maundu maria mothe tugwika ta kirima no hotani witu na turore mbere tundu mundu ucio oiro ni deputy president oiro ni president atuike mundu ucio oiro ni deputy president oiro ni president atuike murugamiriri wa kumuteithia wake na umite ye John Ituri ona kono ni ndoiro ingi akenire muno nyititwo mbaru ni tumunyite mbaru na tumuhumbe riri deputy president ya tutongoria na ndaratuhingica na kuri ndu mwareka mwega tandu gutucerera agoka gwitu akona maundu maria challenge iria tuna akamakua agathi gututindikira ukindu kiega tariu ni ndiraumire gwakwa ngenete ndi mundu mukenu ndonia no airo milioni 5 we riro ithano maundu ingi kwira ndikumaitirira haho guoi tondu mundu yahota kuigua wiru ni ndina maundu mega gwakwa ona maundu maria urahiro na maundu no mega ndatigirire mwenjeri high school we kau no kora igwire ni oyo cia munyaka ni oyo cia rami ni oyo cia security dina NPR no nderirwo mariro ne ukwenjera irima hau ni arerirwo nawe ati nawe gure bathi
icio nä tå rä aria hä ndä ä ngä nä guo ndä rerirwo no nä tå rä gä ciaria hä ndä ä ngä ndå no må nene witå angä twä raguo no gå tå gwä ka no nä tå gå kä rora tondå rä u no thiä ngakä gå re mbathi na ndä na gacukuru ka ndoro harä a rä u nä togä korio na kanyå mba ka nyeki å gä thiä å gå re macindäci gå kage gå pakinje ya kanyå mba ka nyeki hau nä harä onania ndariri atä rä cieni no tå hä tie må no we å rä må hå ri wa biacara na må thuru no må hå ri wa biacara cost of living na twerekeire na budget yeho to ithuĩ twĩ na njenga tũrakaraga mũno tondũ mwerekeire gũtũhũra rũhiũ rwa 1.5 na to ũguo rũrũ rwa ningĩ rwa health insurance ta mũhũri wa biacara rĩ mũtũrĩre ũhana atĩa tondũ kwerekeire budget makauga atĩrĩrĩ ona taxes tondũ either ũkombe cieni o ta ũrĩa ũhũraga biacara we kana ũkĩrĩhia magoti rĩu rĩ kwĩna rĩu na mwatigaria rĩrĩ njenga rwa mwatigaria budget ici mwatigaria nĩ ithatũ wamwe atwaraku ino rĩ ino ĩkĩrĩ 2024 twĩna 2024 ĩno nĩ tũtigane nayo ya 23-24 twĩna 24-25 twĩna 25-26 twĩna 26-27 budget itiga gũtũtunya ĩmwe ngũthererie ugatirĩrĩ 3 months ino ĩho ya 2023 ya 23-24 mwatigaria mĩeri ĩtatũ it's true is it ino ngiri already nĩ nyandĩke ino mwetereire gũthiĩ gũtũthomera harĩa mũhĩtũkie ya 2024 nĩyo tũrawakĩra on nĩyo tũrawakĩra rĩu twĩ stage ya kĩrĩa budget kĩrĩa statement but nĩ kũrĩkia ĩrarĩka ũguo atĩ ĩyo rĩ ĩyo no tũtingĩarĩrĩria ũhoro wa tondũ no kũrũnga mũrarũnga icio rĩ ũguo mwatigaria 2025 2024-25 na 2025-26 nĩndĩrenda kweheria 2024 tondũ no mũrĩkĩtie yo mũrĩkĩtie biũ nginya kwanja Julai no ithiaga kuma Julai nginya June rĩu twĩna ĩno ya 24-25 ikambĩrĩria Julai twĩna ĩngĩ ya 25-26 ikambĩrĩria Julai next year na twĩna 26-27 onakorwo rĩngĩ tũtigakorwo tũimplementĩte yothe nĩ tũgakorwo tũimplementĩte ta 3 quarter koguo mwatigaria o mĩaka ĩrĩ tũthiĩ gĩthurano 2026 gũtirĩ mũndũ ũndũ wothe mũgekaga mũkeragwo mũreka nĩ tondũ wa mũreka no mĩaka ĩrĩ mĩaka ĩno ĩrĩ nĩ mũkorwo mwĩna impact cieni nĩ ũkĩnjũria ingiuga atĩrĩrĩ from where I sit nĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa uchumi nĩ ngoragwo na deep stake ya kũmenya ũrĩa bũrũri wĩikarĩte tondũ harĩa nyendagia nĩ ndĩkĩendagia irio wĩtagwo wa mũtu ona manjĩtaga wa mũtu koguo no ngwĩre where we are he kaũndũ karekĩkire na andũ matirakandirikana like 2 weeks ago or a month ago nĩ kũrarĩ na improvement ya Kenya shilling onakorwo nĩ ĩracokire ĩrambĩrĩria kwambata rĩ nĩ atĩ it was a good sign ũrĩa bũrũri ũngĩmanĩjwo ũngĩthiĩ wega niĩ ndĩrona mismanagement in our government maybe hihi no ũrĩa mũndũ gatirĩria kenjĩke ũũ nĩgetha ngeka o mwaka ũyũ ũngĩ na noguo ndĩrona thirikari itũ ya mũgathĩti Ruto ĩreka na mũno rĩrĩa ũronire nĩ twarĩha ka euro board rĩ tondũ nĩ kararĩhĩkire rĩ hau ĩyo nĩyo ĩrarĩ hau nĩho tũraroretwo nĩ thĩ yothe tũgwe na tondũ nĩ kararĩhĩkire rĩ niĩ no hote kũrora andũ a Kieni na andũ a Kenya ndĩmere atĩrĩrĩ ka euro board kau tũrarĩhire last month na ti ka euro board nĩ ka euro board nĩ irĩhi nene for over 400 USD bilioni 500 you know that's a lot of money koguo ĩyo niĩ nĩyo ingiuga atĩ ĩyo nĩyo ĩrarĩ yardstick kana nĩ tũgũthiĩ na mbere rĩu niĩ njuge nĩ tũthiĩte wega na igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ onake Ngai no agĩtũrorete tondũ rĩrĩa tweheire mbura rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩratũrora na Ngai nĩ aratũrora mwena ũyũ naguo tũgathiĩ mwena ũyũ ũngĩ tũgathiĩ tũthiĩte wega ingĩambĩrĩria njuge ũhoro wa ũrĩa ndĩrona ũgũikara thikũ cia thutha-inĩ rĩ no njuge atĩ thirikari hono ndĩmere kaũndũ kamwe tũbatiĩ gwĩka ta thirikari tũtingĩ ciringi itũ ĩragũire kiumia kĩmwe ĩrambata gĩkĩ kĩngĩ because no nginya tũkorwo tũra support economy ritũ na manufacturing if we are not going to support our economy in manufacturing tũtirĩ handũ tũngĩkorwo tũgĩthiĩte hanene tondũ manufacturing noyo ĩrĩ na longevity tondũ maũndũ maya mangĩ ona tũngiuga production ya irio rĩ it is subject to weather vagaries atĩrĩ mwaka ũyũ nĩ kwaura ũcio ũngĩ gũtinaura no tũngĩkĩra industries
twikire manufacturing aleo muthingi wito wa kunyitirira ucumi wito ri hau no tungihota gukiriria ucumi wito wa kibũrũri na ni ndirakirora ngona ati ni turi na imani tuhetwo nyingi muno ni mabũrũri mathi na mabũrũri mathi ni maretikira guka ku invest guku gwitu riria tuguka na marehe investment guku ri it will be very good for us igatuteithia atia tungikinya hau ginya nakia itu turatindika mathie Saudi Arabia na mathie kuria kungiri riria turikorwo na industry manufacturing guku gwitu ri ginya na gutiria nakia itu tugakoragwo tugenda gutindika nja mathie magethe wira tugakorwo na mawira bũrũri uriku uyu witu na hau noho muthingi wa ucumi witu ugokira biashara citu igokirira hau maundu maitu mokuria magokirira o haria twekira macroeconomics cia bũrũri uyu wega na kiria hindi ona twikite riu ni microeconomics tondu niho turokira ni turi na huduma cita huduma kacita hota huduma center beche ye anago ikopago magana maigana na ngiri cigana na iria ciarehirwo 50 billion hustler fund. Those are the micros no they turi kira macroeconomics na ici ukaga ciada manite this time you do micro no yabagiriria then you go to macro to track macro that is now big economies. We start talking of big economies. We are still talking of gutegera thamaki haha ukinyete ihigaria go to the deep sea and fish there with other nations. No rere chini totole muhuri wa biashara ri mabenge maratu irorera ri urakombera gatagati-ini ga 27 to 30%. Gola base rate ya central bank mugikora mo mikorire kindu 9.5 look at 10.5 11.5 aga 13 aga 2 na niki ni tondu bengi ni irenda kuonoha muingi njenga ikombere awa inaina na thirikari dakwira riria turi korona muthingi witu wa economy wikaire wega ni rio tukagucia thirikari na nitukona ona tithi tukamira ni wega ambiriria kuma thirikari ehere thoko-ini yehute thoko-ini citu ciambia tondu riu nonema tondu njui twakanaga tumathiri ri twi namo ona hau riu uranjira 22 ri ndu na ndamba go skip ngoro riu tondu ni ndikigathiri gako aria kanginya na riu ndaigua ngoro ine inoguo hanini ona muhuri wothe wa biashara wa Kenya wina gathiri bengi ri ndu turaina inoguo because thire ungikira 13% it now becomes nuisance no ability to can nuisance at no feel any time look at the report there after ni bad debt in a very no makiriportaga go na dikwenda kwa profit batari ithero ndio dikwenda kugo tondu riri fegi no irathegera ugo no na ithe ndronire ni turahirwo profit warning ya datu na cia East African breweries idia kwera nation for the first time ni ra declare no profit nation newspaper riu koguo ona company citu ni standard ni takuhingera hinga sorry ni kumigweta na ritwa makambuni ni kuhinga marahinga neo ni indication ya economy tara perform well wabere de wa Kenya kwanza ndukabe kujuria kiuria ukienda njoketa mundu audie no turoria mundu audie turenda kuria tondu wa riri uririkane aya maraugire gutire kindu gigwitwo profit mwaka uyu haya nation ni ragoithirie Safaricom ni ragoithirie profitability Kenya breweries kuma 3 point something inauga right now ni 1%. Yeah, you know, icio nicio indo iria indicators iria tugiuga atiriri ni turarora at the national level some very serious indicators runi ndiraria ta mu biashara ta muteti tondu yote tiri no giuke na njirenge no those are very serious indicators ona ni company iria ndutagira wira ya chienire mathabu no kombe no give gina at 30%. No nidakombetire mwenge komba na 13%. Thiri wakwa gĩuka ũkĩngĩambĩrĩria kũrĩhio na 20%. Na tondũ ndiakĩrĩ na mbeca cia gũcokia rĩ I had a lot of problems. Tondũ rĩu waumire 13 to 28%. Koguo ti rita rĩa mbere na maũndũ maya rĩ it is not a Kenyan economy alone, it is global. Tondũ America matũire makombete na 4% rĩu makinyĩte 89. Koguo no na acio ihurite maita matatu hici tona itirira hinga matatu no traditionally in America matikiragia 4%.
riu na nikio na ndino ni mekurehe githina tutire githurano-ini kiao economy yao ni rigukorwo rikiariririo muno in this election ya America because for the first time leading in America is at 9%. Riu ithuĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa 22 rĩ mararĩrĩria 9 no na ithuĩ rĩrĩa twarĩ 13 rĩ mararagĩrĩria 3. That is hau niho tũngĩankĩra na niho tũngĩhota gũikĩria dipstick itũ tuone nĩ haharĩ twĩ ta bũrũri rĩ mabengi marauga rĩu matigũkombithia na twaikara na ona twaikara nao metha-inĩ ĩno makauga mwaka wa 2023 ũcio nĩguo mwaka ũrĩa kũrandĩkirwo defaulters aingĩ mũno a rũni thĩinĩ wa bũrũri ona gũkĩra hĩndĩ ya covid. Marauga atĩrĩrĩ strategy yao nĩ atĩrĩrĩ rĩu tũtigũkombithia rĩu wĩra witũ gũkorwo nĩ kũrikava kĩrĩa twakombithĩtie na yet maga gũkombithia niĩ mũrĩmi mũnyinyi mwĩreri na ũrĩa ũngĩ nĩ twathira bũrũri no wakinya handũ karani warũgama kĩuchumi atĩ ona tũkiugaga nĩ kũrakũra mũndũ ndaraigua ciringi ĩyo thĩinĩ wa mũhuko wake. Ni maoni makwa nĩ atĩ nĩ gũgũtake time tondũ harĩa tũrambĩrĩirie nĩ njũĩ andũ marauga tũtigaikare tũkĩgwetaga no niĩ njũĩ atĩrĩ history rĩ he subject wathomaga yetagwo history yarĩ ũhoro wa tene. History ndĩaragia ũhoro wa rĩu kana rũciũ yaragia ũhoro wa tene na nĩwe gũteithagia kũbanga maũndũ tondũ nĩ ũkuona mũndũ yabangire ũgũkĩhĩtana ũyũ akĩbanga ũgũkĩagĩra. Niĩ ndarora rĩ harĩa tũrambĩrĩirie nĩ hohoru mũno na ndĩrona nĩ tũramĩka move ũguo ũrauga Mike nĩma tutiri turakinya hau kwambĩrĩria gũthondeka maũndũ magĩrĩre wega no twĩ in the process. Tarĩu for example ndĩmũririkanie ithuĩ tũkĩambĩrĩria thirikari ĩno twakorire mũtu wa kawaida turagũraga kilo 2 na nĩ njũĩ mũrĩa irakwa turagũraga 230 nginya 240. Umuthi uyu ngithie supermarket na uyu ni ali supermarket 112 niona ndikwenda kuthie wa 112 tono ko ni special offer at least kawaida 140 acha so many meters we watu 112 ni ndiratigite 140 ati ungingira 140 150 ni ugukora mutu hau we. That is an indicator atiriri no mundu ni amba huna na no muwe maundu maya mathukire makiria tondu ningi oria tuikarira thirikari gukambiriria maandamano maya no muno macokirie bũrũri na niĩ nĩkĩo ndĩrakena mũthuri ũyũ rĩ tugerie tumuteithie na niĩ ndĩrenda tumuteithie atĩ atweherere gĩciaca ndĩrenda tweherere gũthũkangia maũndũ macio athũkagia tumuhe gĩtĩ kĩu tumuteithie harĩa tũngĩhota ta thirikari kĩaga tũgwĩka atĩ tũgũikara nake tu na thĩna ũyũ tu no ũmane atĩ korwo no atweherere age maũndũ macio kwage mũndũ ũrarehe maũndũ macio makũharagania turiru ungekorwo ina thina maikita riu ina runi ruru wa benki ucoke uke ukwina maundu mangi ningi mambiria gukugia guku indo icio peci indo wagurire stock ere wagurire na thiri ucio ri ina runi ruru ri ni okahe mundu ungi uracina kana uraruti nona problem yaku ni anana makiria kugwa turure tuone mundu angitweherera na ni muthuri ni gwetha na ndikwenda kwari uhoro wake no ni ngumugweta tujuge ni mundu uthinitie kabururi gaka wega turure ungiririkana riria thirikari ya marehemu Moi yariho yathiĩte wega nginya rĩrĩa ingĩririo ingĩria ngĩrehe confusion yarĩ na secretary general mwega wetagwo Kamutho ũkĩeherio nĩgetha we ingĩreho na heo minister roads kwaharaganire ũkĩharagana kanue gĩthira akiuma hau reke ndĩkie tu akiuma hau akinyitio nĩ Kibaki makinyitana tu onete maĩ matacamũkĩte ũyũ ambĩrĩria ningĩ ambĩrĩria akĩrehe nyamũ cia ODM thirikari ya Kibaki tamu ya mbere ndiekire atĩ nĩ maũthĩna aroka aranyitana na Uhuru hĩndĩ ya ngeithi gĩthiro kĩraumanire biũ rĩu nuona nyingĩ baro nĩ aigĩ ngoro yaku nĩ raigua uru muno ni ndio ni huri baro nĩ tukuna gũtuma kũrĩ rĩrĩ njenga tũgũcoka tũkĩmweke mũkĩaria cia kwanyu he mũthuri wetagwo Jude Jomo no mũririkane ũrĩa wa Kiambu nĩ arehete ũhoro wa capping ya interest yes mũraga ũcokinya muoneke tondũ rĩu andũ njenga maranegena atĩrĩrĩ assume waheo runto gwagweta 13% ũkĩrĩ mũhũri wa biacara tentatively kiutawe no ile kilo milioni 200 kana bilioni kulingana na biacara ya ruta riu waheo na kindu 13% no riu ati tondu base rate ya cycloban ya bata ugathi 28 muraga na ari gwika atiriri andu itu
muoe o meciria maya mare ma Judy Njomo murehe muthondeke watho jikare uria ndakombero hare ha muthuri wetagwo Santuri ri akombero 12% ni ndie no horo ni guikara no mare mugukombithia kuma hau ri muthi na mbere waihura tungika uguo maya ni ta nyamu iria irahetwo ni mheshimiwa Uhuru cia subsidy ukauga we nira subsidize maguta ati nigetha mbei ndikambate nyamu artificial nira subsidize mutu ati nigetha mbei ndikambate no ni gukoba oka kuhinga na gukoba ndurateithia bururi watu urauga hare bakomberwo ri haikara hau wait uria guguthie ri ni wa bengi ike uguo na beki ni kugwa tondu riu ri ona yo ri ithiaga na uria ndore iracenjania kugu riu wa mikapira haha uyu ni watho ti practical ni watho populist wa gutumate andu makeni tariu he mujumbe ndoni arehete biru akauga guhoro wa gu control thitima bei ya thitima ni ugukeni andu ate thitima ni kugwa no na ithu tuguthie ethiete uguo tuno marathi na market uria rathi KPRC twagatie kuchenjia thirikari yanyu hanini tu niguo na ithuĩ tũrĩ he thitima ĩno ndagĩka ĩmwe tu hanini katũikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene ya mũico ngatho nyingĩ mũno mũno tũingĩra hau hetagwo hagũtiri njamba ya wĩra riu ri athuri atondu tukimetire ri wa muhaka ni agikiragerio kieni to gukwirwo kieni okire aria ma bururi ni ngurikana kwena inde kwera andu maturaga ndege iguru ni ngurika kwera kambeni ari kuri undu wikite kuri andu akieni na njira ngui nyambe njuge kanyaga kandu akieni ni turora nei die ndagutigwo na heno achira nduga angikorwo ni kuri gitikire thurano kia Afrika ri angikorwo Raila aciaritwo muthenya wa munyakari ndu mundu ciarwo muthenya wa mutino na rigi ukambagiriria ogo kiroga kinya na left leg na left leg ni ya mutino if he starts urenda kuja mundu othe wakirienye ni hadhara ndaithe ti hadhara ongageciria ndiriri ni hakwa ni ta muthuri riu ta muteti ta muthuri mundu cio ona kana ni athukiti kana ni ekite wega ri tutigaga contribution yake thini wa bururi uyu he has a mark njega kana njuru na niĩ rĩmwe tarĩguo na ngĩaria ũguo rĩ kũrĩ mũndũ kuga nĩ njaririe ũru na kũrĩ kuga nĩ njaririe wega koguo either positive or negative publicity it's a publicity by itself niĩ korwo nĩ niĩ njũrio rĩ Raila nĩ akĩte ũrĩa ekĩte marĩa athũkĩtie nĩ athũkĩtie na gĩtĩ gĩkĩ korwo nĩ aheo nĩ gĩa Kenya na gũtirĩ na mũkenya ũngĩhoete koguo niĩ ngiuga hakwa nĩ ndamũra kana ũrenda kuga kana akona kada kona kana ni akona no ithuĩ tũmũrathimĩra gĩtĩ mũthuri thiĩ kũrĩa Addis Ababa wana gĩtĩ ũthiĩ ũikarĩre na ũrutĩre Afrika wĩra ũngĩkagwa rĩ ĩyo nĩyo retirement back package ĩrĩa ũgũthondekeirwo nĩ Kenyans na president yarĩ thĩinĩ wa package yaku ũngĩkagwa rĩ rĩu twĩgwatia ugaga atĩrĩrĩ niĩ ndaciarirwo mũthenya wa mũtino ndiahotire bũrũri ũyũ ndiahotire kia Afrika rĩu nĩkĩ kĩngĩ angĩkĩenda rĩu twangĩethire kia Guterres na kiugeta kikinya United Nations riu ari kiria angihota angikorwo ndekuhota kiuri tikire oe moko na igoro Salimu Amri aseme nilijaribu wa Kenya walinitakia mema sikufaulu otoria twendeire Amina Mohamed Amina ndu twamuhoeire na twamutiritie however ni ingigiuka ndikiariria andu ake ndimire atiriri once again ni thegio ni ndu wa kura cianyu cia 2012 asanteni sana mlinipatia kura zenu na pia kiria mukoretwo munyongereire riu tikura ni makura ire ni mwaheire riu ni mahoya manyu maria manduritie giti-ini giki na gukiririria kwanyu riria tutakoretwo tugika kuringana na meciria na matarajio manyu however ni ngoretwo kuo riu ihinda riria ngoretwo kuo na ni twikite ota maundu maria ngogeria gwiciria haha wambere ni tuheanite basari maita meri na riu no turathi na mbere tukurikagia mitaratara ya kuheana basari umuthi beseti na igana tondu githomo ni turarehire muno ni turaikurukirie githomo na tura support day school citu na njira nene muno na turera ciana citu akorwo ndurathi national na ndurathi extra county ukatuthome nawe guku matura-ini na turamerera mbeca ni maratuufa hwelmide koguo budget itu ni ra bastire muno ni marahoire mbeca na wingi muno ningwenda kuga no tuguthi na mbere na kuetha na kumamathira haria tungihota
kuri undu twekire bwana Njenga na undu ucio ni urakenia meciria makwa na no ingiona kahinda kangi no ndiwike wegega ndakorwo ndatuika mumbunge ni ndakorire ciana cia keni ni cianyitire D na ikinyita I na ikinyita ikia guthi na mbere na githomo ciana icio ndacirona ri na ni twacira umai njohini ndacirona ri ngiona andu ani nguteithia ngithie Nyeri National Polytechnic tukiariria na management ya Nyeri National Polytechnic na tukimahe ciana 1,500 na ngimarihira mareka costa 20 kuri welding kuri plumbing kuri motor mechanic kuri hair dressing kuri dressmaking everything tairo taisi gwikira all man of courses wonderfully ni twari na course imwe tutarikiria area twa muno ni andu akieni etagwo health care givers nigetha ona ugena mweke wa guthie ruraya utuye guthie kuruta twira turia tuhuthu kogo eyo ni tuthiite na mbere wega muno ni tukoretwo twikireire muno githomo ona ira ndinahota guka kwanyu muheshimiwa wa cira tondu turane na aciari 1,200 turakumisire mu thank you so much ni no turikona na kahinda kangi ga kuonana na gukuria bururi utu hamwe ni turakorire githomo gitu kiarithi muno tondu ni twakorire ni ta constituency ni turakorwo na ita miro ta 200 kwari na ta ici 320 grade E 320 grade D na D minus na D plus tugakorwo na kuo niho andu aingi mari koguo andu acio kinya gikikiro imire no gikine mara improve okay try improve it no rutina kinya hala tureda we want to kick grade E minus grade E na D plus na D minus tushehutie thini wa kieni so we on that campaign na andu akieni ni tureda kumera ati ni turakorire turathiaga university andu mataki kinya 300 we want to tell them at the miaka iri miaka 3 ni tugukorwo tugitwara ciana 1,000 to the university currently we are below 300 na hidio 300 ginya watu kaya kuna darasa cia kwiriho na na rumoro girls na kids othe we are less than 300 no ni reka wega muno hindi no ni ra improve ire muno ira twahire ciana 72 to the university na rumoro girls ira 92 moikwita ira 92 kogo tweko ina rumoro girls ire gwaku yes so na ni reka wega muno ira tumire ciana 92 to the university kogo ni turageria gukiria githomo na njira nene muno na andu akeni ni moe didaga na aciari didaga ngicera macukuru tukiaririria na tukirora tugukiria standard education o hamwe na gwaka irathi na mbeca iria twina cio na tuge barabara itiukite wega muno na ni kieni kungiura burathi kuinyatu ithukagia barata gutari kwagia barathi kuma riria thi ombi kuja kanyagia hana ate ya mundu riwe yakirwo na nyamo iria cietagwo ngurumara barabara arabie gya kona ngurumara you can imagine how bad it is. My goodness. No, it is done, it is complete ni wetetie bia cia guthondeka rami ni turageria ni kuri undu rekeka but more importantly ni kuma hau edaracha uthiuruke uthiete kimunyuru bareo andu aitu a Ken West mutire kagagome na nie ndionaga turondechirio ria muraria thina particularly ria gutwikite kuma haria kura mahe nginyo haria kianda kimunyuru twikangite gatwika gatanyenye nirakwara mucaino cio ni ararihirwo ndauma haha ndathie gucemania nake nigetha atwire riu angikorwo akirimurihe gathiri karia ka mbere ri kana egwitikira gucoka kana renda gucokeria contract no akiti 10% ya pale contract yake kogo tukiuge no tuthiete na barabara icio ni turageria gwaka cia tiri cia gwikira manam the program is still on na ni tuthiete wega muno adona ni mwono thikiriria inado amuiga ni turoka na sewage for the two towns ya muiga na mwono ni turakiro ni andu metagwo IDB na ni tuthiete wega muno icio cieri tutigiota kurikia tondra kendere da muhechimwa wachira na totoro no mwitu ni kahari no ni tuthiete wega na ni gucokeria andu akieni once again gana ni uria mwahaire kura ona inyuire ngi nyondo akuhe kanya ndiru oraitho tukwakaga gukokari kuthutikarani gwakuna guthiete atia thank you muno nie ona ni kwamba gucokeria ngatho andu ara Ikipia West ni undu wa kuhe mweke uyu nigetha ndimatungate ta mujumbe wao na ndambiriirie wira na so far maundu onao ni mareonera
ni tondu thina uria twari naguo munene muno wari horo wa security witu kwari kuru fi ona andu amwe kuria Milimani Wangwaci uthie na kuguo nginya Rubere andu ni mambiririe guthama no ni ndamacuire ngimahoya kura ngimera uhoro ugitiri niguo ngahe number 1 tora tunge makira baranjega atia twange macukuru mathaka twikire nginya tairo kugia insecurity no magucitiga so far ni twethete ni PR cia kuigana twahoire president na deputy wake magituhe magana 360 na deputy president arari kwa ratwirire ingi magana 250 na turacokia ngatho muno to ni kuhorerete na ni njui aria marathikiriria kuma kona ciothe iri tukorwo na thina ogitiri ni moyo na ko tutire igana kwa igana ni kwagire ni gukite wega riu tikuru muno na ni ngumacua ati gutire mundu guthinio kuria gwitu as long as ni mujumbe ni ngweka uria wothe wagirire na ni turara hota gutwara na thirikari nene wega maundu ma security makagirira akorwo ni uhoro wa githomo ona ndita mwenzangu kuma kuria ndona ona mathina maria mekieni no ta maria meruitu ona ine iratugomeire muno na twina mubango ucio na ndaigua iratwarana ni ta photocopy regi tondu ni ithu tuna mubango wa kick out from our constitution like pura na isi kana ndiraringanira ciothe no he cukuru iraturetire down iragia ndikwenda gucigweta haha to ndingikenda kuraga ciana ngoro no he cukuru na tutiagitio magana maitu meri niguo ena matatu matukiritio hanini nona ngiri 24 kure kimaga ciai haya na niturakigeria njuchi ona ithu ne twihariire mibango ona ithu target itu ni gutwara ciana ngiri 1 he mwaka university na niguo turerutanirie mi tondu kiria kiriteithia andu aitu kuria mugunda uria wa your father na your mother ucio ndurarama uguikara korwo ari keithano irio ithano no githomo nikio gigatuma mwana kicio kana muiritu ucio ume ku athiage teithie akorwo ni maundu ma mibango ya ugitiri wa nyamu cia githaka na guo twina mubango andu aria maikaraga raria ki aria me kuria Karandi kuria Naigera guikuruka guothe kuria Karabanginya Majani twina mubango ucio na tukumwikirira rugiri na already mbeca ni tuciarokite thini wa budget na procurement ni rekiro riu no contractor twetereire oke site akorwo ni uhoro wa barabara citu cia arami ndamwiriire tukorwo na barabara cia arami Manguo already ni turikitie twikirite kilomita 2 thini wa estate tu ya Manguo ni ndarehire contractor last week wa kwambiria estate ya Maina turekira kilomita 5 ya deputy president arokire ni turaiguithanirie na barabara kuma Kinamba guthie Matuiku gucokera Mahwa gucoka nginya Tandare kilomita 27 na ni araniriire ugo deputy president yeku na ni kwambiriria any time tukumigiria mbeca budget ino roka na andu aria mekuria Kaiti na Kundarira ya kuna yo ni ndwarithitie tiri turamikira budget ini no nao ni turatindikana nayo na ningurehe deputy president ageni kana president oke nigetha twike mucemanio haria Njebi na nigetha twariririe uhoro wayo ala ici ndenda kumero na nie basari ni turikitie shekide na cio right now kwambire ona ndauma studio no mbunge nguthie thaa 8 kuma rucio ndiko ground to nie ni ndwaraga ceki ciakwa macukuru makwa mothe nie ndukinogaga muno ndahairo wira ingi ndijuritie ndingicoka kwari uhoro wa kunoga kimwe kia kuheo wira kiari gutuma ona ni noge nigetha ndimanogere korona noge na andu aitu mateithike no njigwe njiganire na maria mangi mothe ndenda kwa mweke macokeria ngatho na gucokeria ngatho deputy president ni undu wa gutucerera thuko igire ciake ni njue na county 47 ena constituency magana mere manaite na ara choose guikara thuko igire constituency yakwa ndina ngatho nyingi muno na tukumunyitirira kaiwa moya murathi jaga tugitigana na muno hero da nyambe njuge condolence kuri atumia ri maramire hali ya mathina maratinga rũĩ rwa Sagana gũthiĩ Kĩbarũa magiuka marakora rũĩ-inĩ rwa Iyũra na marahurio marathi na mũtumia ũmwe kana gake nĩ karĩa twĩrĩga gũtũra karĩa ndatuire gĩthaka njethaga rĩu ningĩ nake nyina nĩ arathire na no mũtino nĩ ambe ndĩmere poleni twĩ hamwe na inyuĩ nĩ twĩ family icio nĩ ciĩna thiruo mũno ngoro no nĩ twakiuma gũkũ nĩ tũgũka tuone ũrĩa tũngĩka na njĩre andũ a Kieni timu itũ ĩrĩa ĩrathiĩ mũbira Meru kuma ũmũthĩ hwaĩ-inĩ tũthiĩ camp nigetha tũhũre mũbira ũcio twĩ hamwe no nginya tukarehe gĩkombe kuma Meru on Saturday and I'll be there nigatwarana na asanti tukiri kongerere kongerere tondu ni ngwenda kumenyithia andu akuria gwitu Mbogo-ini
nä ndokire wiki ithatå thiru na ngĩona harĩa mũtaro ũrĩa twenjire wa kũhakania ithuĩ na andũ na shamba ya Kukigarman ya Laikipia Conservancy mũtaro ũcio he handũ haremire ta kilomita 2.5 tondũ macini iria cienjaga hau harĩ ihiga nĩ tũrarire deputy president na arahothora ICPS witũ wa defense aturehere macini nigetha twike guo anytime ni ndirarumĩrĩra ni tũgũka kwenja mũtaro ũcio nigetha tũhinge njĩra ĩyo arĩa ici mokagira tukorwo twahinga. Asante ngatho nyingĩ mũno twacokia ngatho sana ngatho nyingĩ mũno ndona mwena ũrĩa ũngĩ Kate nĩ kinya rũcio ashimwa no nyende mũno mũkerorera tabarĩra ya rũcio ya Kĩmũrĩ rũcio nĩ tũkamwĩra kĩrĩa kĩratũma kũgĩe na mathukuru manyu na ti kũgwa ciana iragwo nĩ tũkamwĩra nĩkĩ kũrathiĩ na mbere na ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na harĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũcenjia ona mũno nginya irathi na arimũ arĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩrehe kwanyu mathukuru tukarĩrĩria kĩndũ gĩtĩtwo dyslexia nĩ ĩtagwo hidden disability nĩ mũndũ kũremwo nĩ rũthiomi na kũremwo nĩ gũthoma wakora mwana nĩ arĩkia nginya 80 ndoĩ kwandĩka ti gũkĩga ndĩrathire cukuru gĩtagwo Mwangi Kamau ndĩrandĩka Mwangi Kamau ndamwĩra thoma rĩtwa ndĩranjĩra wandĩka na kĩnyorotho nĩkĩ ndĩratharia ndĩramwandĩkĩra ndemwa kwa ndemwa lora rĩtwa rĩngĩ arauga rĩu nĩ dyslexia nĩ kũrwara nĩ dyslexia ndũkathiĩ rũgama ũguo rĩkia aroma 12 kamariga 12 ikaragai mũkenete nĩ ũndũ mũrĩ na kĩrĩgĩrĩro na mũkiragĩrĩrie hĩndĩ ya mathĩna na mũikarage mũkĩhoyaga hĩndĩ ciothe amen na ũmere atĩrĩrĩ kũngĩgoka ricabo rĩ tondũ tũraigua tũmaũndũ rĩ andũ arĩa mugaga mwaheirwo rĩ makweherio no kĩũria nĩ ngatho nyingĩ mũno tũtikuongerera kana tũrutarute tũgũkinyĩria hau mũtindie thayũ mũngĩrori magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime ashimwa nĩ mwari ũhoro wa grade iria irarĩ kwanyu ũyũ ũroka tuothe anyitaga A na nĩkĩo nĩwe twĩkĩrĩte haha akorwo agĩtũrehera mohoro maya etagwo Kate. Karibu sana Kate, twĩre nĩ atĩa ũtũharĩrĩirie mũthenya wa mũthĩ. Thank you muno Mike mwina nderito mwena ucio niguo tutereba kiria ciigie urumwe na nderetio ya urumwe wa kirima na mwena uyo ngimwiroreri tago Mike agikorwo kiwa gukorwo gutwara kuria matura-ini gutariria uria maundu marathii na mbere kwigariora ni njitao Kate Muthoni na rĩu tũkĩambĩra mohoro maitũ tũkwambĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa kambuni ya utambia wa mai kaunti-inĩ ya Murang'a ya Muasco nĩ nyitanĩra na kĩũngano kĩa ma-engineer gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũkũngũĩra mũthĩ wao na njĩra ya kũhanda mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya Maragwa ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia nĩwe ena riboti ĩno makĩria. Tariki inya wa gatatũ oro mwaka thĩ yothe ĩkoragwo ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa ma-engineers. Kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Muasco kaunti-inĩ ya Murang'a ĩkĩnyitanĩra na memba kĩũngano kĩa ma-engineer gũkũngũĩra mambũra maya. Hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya Maragwa ĩrĩa ĩkoragwo macemanĩrio-inĩ ma rũĩ rwa Iratĩ na rwa Maragwa nĩkuo mambũra maya matabanĩirio na njĩra ya kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire 2,000. Daniel Ng'ang'a ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maĩ ya Muasco augĩte kambuni ciothe cia maĩ gũkũ Murang'a nĩ ikũnyita itemi rĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ũmũthĩ nĩ tũnyitanĩire na community ya area ĩno ya Maragwa Dam na nĩ twarugũria mũbango wa kũhanda mĩtĩ ya ĩrĩa ĩnyitagĩrĩra maĩ tũgakorwo twĩna maĩ ma ũmũthĩ na ma rũciũ na nĩ twakorwo twahanda ũmũthĩ hamwe na students mĩtĩ 2,000 no twĩna mũbango wa kũrehe area ĩno mĩtĩ 10,000 hamwe na ma-engineer arĩa mekinyĩtie nĩ arutwo arĩa maratwarithia na mbere mathomo ma engineering kuma University ya Dedan Kimathi. Students ni part of community na gũtingĩkorwo kwĩna students gũtarĩ na community, so as a university part of corporate social responsibility nĩ twagĩrĩire ku observe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njutĩ yakwa na ma-engineer marĩa me area ĩno tũhote kũmenta
ciana iria nini cia universities. Muikariri gite wa kiungano giki gitaru-ini gia gatagati wa bururi hana Njeri akiuga engineers guku bururi-ini ne meguka na tabarira itiganite o hamwe no thunduri wa kugacirithia miturire ya Kenya hamwe na guthaitira maria maturigiceirie. Ni ndikienda kwira engineering fraternity uguo toguo tunyitanire tondu no ma engineer maitu makiruta wira o ta damu-ini ici ri uguo tunyitanire na MOASCO tuthio na mbere guka na miradi na projects iria cingikora conserve environment ta tree planting na kuonora mati wa demu ino thukeirwo kambuni ya MOASCO. Muingi ni uroria kambuni ino etuike ya kumatambiria mai o hamwe na kuiriga demu ino. No twihoe MOASCO drive agenda yo ya guka engineers mathime migunda yo ringi nigetha arimi aria marekereirie migunda yao matigatuike kumena demu o twagiriire kumihimbiria nigetha uteithio wayo tuone. Ngiribotera Inooro TV kuma demu-ini ya Maragwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thengio Victor, ni ripoti ya tukiuma Murang'a rutorore kaunti-ini ya Makueni kuria gavana wa kaunti ya Mtula Kilonzo Junior ni atigithitie wira kambuni iria yahetwo kandrathi ya gwaka kiganda kia iria gia Kathwenzeni ni kuoya ihinda iraya gukirikia. Mtula augite aria mahetwo kandrathi thirikari-ini yake magutimira barabara-ini iyo wona magodra wira-ini. Mtula aratacukiri ikinya riria thabarĩ ya guthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena wa Kathwenzeni kuria aratariirie marakara make ni kuongerereka kwa wishi wa shuma ili ihũthagĩrwo gũkinyaniria tabarĩra itiganĩte. Fanya kazi kwa sababu ni vibaya mtu kupatiwe contract ya kuweka maji na miezi 10 baadaye bado hajaweka maji. Ni jambo ambalo hatufai kwa sababu wananchi ndio wanaumia. Na mwisho ni kwamba katika miradi ya maendeleo ambayo iko hapa na tuna bwawa la maji kubwa sana hapa kwa Matinga Dam. Tumepata ripoti kwamba pipe ambazo zilikuwa zimewekwa zimeibiwa. Mahali tumetoka pengine katika project tumezindua Itumbule, tumepata pia pipe zimeibiwa. Na wale watu wanaiba hizo pipes wakifanya scrap metal wanafanya hiyo kazi bila leseni na wana operate tu huku. Tumesema sisi kama county ya Makueni tutapiga marufuku biashara ya scrap metal. Na tuhakikishe hakuna mtu anaweza kufanya biashara hiyo hapa, ndio waenda wakafanya mahali pengine, kwa sababu kazi ambayo wanatufanyia na miradi ambazo tunaendelea kuzindua zitaharibiwa kwa mtu anataka kukata chuma, ilhali hizo chuma hizo ama mabati ambayo yamekelewa ya stima ni ya pesa nyingi na inaumiza watu. Atongoria a kiama kia ODM kaunti-ini ya Kwale ni moretio mathie na mbere kwiyandikithia mbere ithurano cia iturwa itiganite kiama-ini kiu kuhanika. Maya marahanikire riri kambeni cia giturwa kia muikariri giti wa kiama giki kaunti-ini ya Kwale inyitite thinga. Aria marahuranira giturwa giki ni hamwe na Juma Ngao na muikariri giti wa riu kiama-ini kiu mwena ucio Matuga Hassan Mwanyoha. Wakati umefika tujirejeste kuwa wanachama wa ODM, kisha hapo tusimame ngangari imara, tumlete chairman wetu mpya. Kufanya usajili inshallah, na mwezi wa 4 tuende kwa uchaguzi, tuchukue ODM na mina mengi ambayo naweza kuyafanya. Tumetayarisha jeshi kalikali, na katika hilo jeshi tumekubaliana sisi sote, komanda wetu hapa Kwale itakuwa Sheikh Juma. No aruti a wira aria makoretwo magiaka barabara ya kilomita 750 ya kuma Isiolo guthie Mandera ni maigite mirothi kwa ihinda ria kiumia kimwe. Maugite makoretwo makirihwo mushara wa igoto thenge ya ukromekiranire ngirimiti ya marihi na thutha wa makaya mao kwaga kuiguo maratirire matigitwo na matari na wiki tiga kwiga miro ya othi na riu maroria minister wa Kipchumba Murkomen athikiririe mahoya mao. Flag lady the all day kuanzia asubuhi mpaka jioni nasimama na pesa ile nalipwa ni 550 na sikubaliwi hata dakika moja kukaa chini, na sijui hata hiyo 550 kama ninalipwa hiyo 550 exactly, kwa sababu sijaiona payslip yangu, hakuna payroll yenye wanatuonyesha, na ukiongea lazima uende ufutwe. Lakini kilio ya watu ni pesa, maana maisha ya hapa Karba imekuwa ni mangumu sana.
Mimi nikiingia hapa nyumba tulikuwa nalipa almost 600 tukianza hii project tukijenga hizi nyumba. Ikakuja kiasi kidogo kidogo ikaanza kupanda 1000. Sasa hizi nyumba ni 3000. Na hakuna mtu ambaye anakubali mwishi watu watatu kwa nyumba. Sisi tumefanya mkutano 4 kutoka mwaka jana June. Mkutano ya 5 ambaye tungekata 22 ambaye tungesaini reconciliation agreement. Hiyo ndio wa kampuni walikataa kuja. Hiyo ndio imesababisha leo nyinyi kusimama nje. Na tumesema hakuna mtu arudi kazi mpaka tuhakikishe kwamba agreement ilikuwa sign, mlipa na rate ya CBN ndio watu warudi kwa kazi. Na hamwiroreri ni atokora tugitirihira mohoro maitu ma ithariri no mohoro magi na njira ndikadikirinwa na ciehanda thamu gwanja kogwo ndugathie haraya. Ni njitao Kate Muthoni.